Tũgĩthathaũra magathĩti. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 4 mweri-inĩ wa gatatũ. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maya nĩmo maũndũ marĩa mamwe mahetwo warie kandĩkwo Kindiki aonya polisi wanaoshirikiana na waharifu, watu watatu wapigwa na radi wakichunga ng'ombe. CIPK yataka mahakama ya rufaa ya kadhi kusikiza kesi za urithi. Wakenya wamkumbuka marehemu Mr. Ibu kwa ucheshi wake Nigeria. Gathi na mbere na kwandika maundu ikauga wakulima wapinga bei ya mbolea ya gharama nafuu. Viongozi waambiwa waachie asasi maalum vita dhidi ya pombe haramu. Eneo la Tusitiri latajwa kuwa ngome ya mapepo katika bahari ya Hindi. Ubabe wa kisiasa wa Ford Kenya na DAPK watokota Trans Nzoia. Mwanamke aliyeombewa na mhubiri tata ajipa tumaini. Chunga sana Raila Odinga. Ruto ashauriwa. Kipruto azima Kipchoge na kuvunja rekodi mbio za Tokyo Marathon. Uhoro ũyũ nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na wekĩrwo mbica ya Musalia Mudavadi, President William Ruto na Raila Odinga, no kandĩkwo bonge la muungano. Sasa Oparanya asema japo hakuna mipango ya kubuni muungano mpya kwa sasa, kuna uwezekano kinara wake asiingie katika uchaguzi wa 2027 na Azimio la Umoja. Urafiki mpya wa Ruto, Raila Odinga na Mudavadi wafufua kumbukumbu za muungano wa Pentagon wa 2007. Okay, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti ithatũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, Dead Economies. Ngathĩti ĩyo nĩ gũcũthia na cũthia na ĩkarora maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkĩka na ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tũraria maũndũ ma iganda na maũndũ ma kĩwonjoria. O kũndũ wathiĩ Kenya nĩ ũrakora iganda ciatũire irirũkĩte, iganda ciandĩkĩte andũ mawĩra. Iganda ici nĩ ũrakora nĩ ciakuire oro ũguo, ikanda ici ũgakora nĩ ciathirire, ingĩ nĩ kũra ciorire ikĩũra bũrũri wa Kenya igĩthiĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Kenya gũkĩhanĩte tarĩ kaburi ka iganda nyingĩ, o toguo ndoiga nĩ gũkua iria ingĩ ikanyihia mĩhang'o nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na iganda nacio iria ciahota gwĩthara igethara tara ciumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka ti kaũndũ kerũ, nĩ kaũndũ gakoretwo keho, na ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ kũroneka wega gũtirĩ thirikari yanahota kũrora wega maũndũ ma kũrora iganda iria itũire gũkũ, na mũno ningĩ kũgucĩrĩria iganda njerũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ kuhĩrĩria mehĩrĩirie, na ene iganda maroiga maũndũ marĩa maratũma iganda iremererwo nĩ mawĩra nĩ ũhoro wa kũgathĩkĩrwo magoti manene na magoti mahana tarĩ ihera. Arĩa angĩ nĩ maroiga ngarama ya ũhũri wa biacara Kenya nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndagweta wa magoti. Na rĩu ningĩ wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, maũndũ ta ma thitima, maũndũ ma betũrũ, onamo mena goro mũno, iganda igethara. Iganda gwĩthara nĩ kuga ona mawĩra magagĩcoka gũtuĩka nĩ moro ũguo. Na ngathĩti ya The Standard ĩkarikĩria ndeto ĩno biũ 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 na ĩkoiga ũhoro wa dead economies, iganda gũkorwo igĩkua na iria ingĩ kũnyihia mĩhang'o, iria ingĩ igagĩcoka gwĩthara kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩrauga senators move to corner governors. Rĩrĩ nĩ itacokia rĩa ma-senators, nĩ ũkũririkana ma-senators, na ti ũyũ ti ũndũ mwerũ, nĩ ũndũ wa tene. Nditimũrano cia magavana na maseneta ona rita rĩrĩ nĩ ironeka nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. No rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ hena ithugunda rĩerũ rĩa watho. Ithugunda rĩrĩ rĩa watho rĩahota gũkorwo rĩkĩhĩrĩria ngũmũthũrano ĩno ya maseneta na magavana. No ũyũ watho mwerũ ũroiga magavana magetagwo mbere ya mbunge yothe ya Senate, nĩgetha mathiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ kaunti ciao me mbere ya mbunge yothe ya Senate. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ governors metagwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia Senate, kana cia mbunge. Rĩu marĩthiaga mbere ya kamĩtĩ ng'ima kana mbunge ng'ima nĩgetha macokie ciũria. Gaka nĩ kaũndũ karatindĩkwo nĩ ma-senators, na ngathĩti ĩno ĩroiga senators 24 nĩo marĩkĩtie gũgĩkorwo makĩiyũkia watho ũcio mwerũ. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, long wait for justice. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa Kenya arĩa matũire marĩrĩte metereire ihoto ciĩkĩke kũrĩa magoti-inĩ, no aya amwe makuĩte na matũire metereire mĩaka na mĩaka macira marĩa matũire igoti-inĩ matarĩ matuithanio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩa matũire methete ihoto magoti-inĩ na maũndũ maya magacoka kwĩgucia mũno kũrĩ andũ matũire na macira, macira maya ona matiũĩkaine makarĩka rĩ. Na kũndũ kũingĩ ngathĩti ĩno ĩraiga aira magakua, ona arĩa matũrĩte macira igoti-inĩ magakua, angĩ nĩ andũ ao moragirwo matũire metereire kĩhoto kĩmenyekane, no macira macio ma andũ ao kũragwo onamo matũire magoti-inĩ. Nĩ kũratuĩka macira ta maya mangĩtwo atĩ nĩ macira megucĩtie mũno magoti-inĩ, nĩ macira 520,000 ndiĩ magatuithanio rĩ mau. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko kĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa metereire kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana magoti-inĩ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ kĩhoto gĩgĩcerithĩrio nĩ ta kĩhoto umĩtwo, na ũguo nĩ taguo gũkĩhana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũngĩrora na ũrikĩrie ndeto ĩno wega, Kenya rĩu nĩ ta kũhanĩte mbĩrĩra ya iganda. Gũkũ kambuni nyingĩ nĩ iharaganĩte na nĩ kũroneka kaĩ gũtarĩ thirikari ona ĩmwe ĩrĩa yahota wega kũrehe onjoria na aigithia erũ, o arĩa tene matekũharagana. Tũkoragwo hĩndĩ ciothe ona twarehe mũndũ mwerũ mwonjoria arĩa angĩ a kabere, ũgakora kambuni icio nĩ kũharagana iharaganire. Tayarĩ thirikari ya William Ruto, thirikari-inĩ ĩno ya William Ruto kũratuĩka iganda ithatũ nene nĩ irĩkĩtie kũharagana na ikahinga. Ici nĩ iganda cia Procter and Gamble, hena kambuni ĩtagwo GlaxoSmithKline na kambuni ĩngĩ nene ĩtagwo Bayer. Icio nĩ irĩkĩte kũhinga, na ataramu maroiga gaka nĩ kaũndũ gathũkĩtie kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya ta kũndũ kwega kwa aigithia. Gũtirĩ sector ona ĩmwe ĩtekorete na mathĩna maya ma iganda kũremererwo, na iria ingĩ gũkoneka nĩ ciaharagana igakua oro ũguo. No na kũrĩ o ũguo, iganda ciĩgiĩ ngirigaca na ũthondeki wa indo, ici nĩcio ikoretwo na mathĩna marĩa maingĩ. Sector ya ũthondeki wa indo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhiũka ĩhiũkĩte kuma harĩa yarutaga gĩkĩro kĩa 11.8% harĩ GDP mwaka wa 2011 nginyagia gĩkĩro gĩa 7.8 mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ iganda njerũ cia ũthondeki wa indo iroka, o hĩndĩ ĩrĩa iganda iria ikoretwo irĩ kuo nĩ mathĩna irĩ namo, na iria ingĩ ona nĩ kũhinga ihingĩte. Iria ciahota gũkorwo ciĩna kanya ga gwĩthara ikoneka igĩthara na ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya. Iganda ciegemaine na maũndũ ma ngirigaca ona cio ngathĩti ĩno raiga nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ, na ngirigaca nĩ sector ĩmwe ya bata mũno Kenya, tondũ haha nĩho indo tũkoragwo tũkĩendia indo nyingĩ. Indo iria nyingĩ twendagia nja wa bũrũri wa Kenya nĩ indo ciegemaine na maũndũ ma ngirigaca. O sector ĩno ya ngirigaca nĩyo yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno mawĩra, no mũthenya wa ũmũthĩ sector ĩno ya ngirigaca ndĩrakũra, nĩ kũrũgama ĩrũgamĩte ceni. Oho nĩ kũrĩ iganda nyingĩ mũno cia sector ĩno ya ngirigaca iharaganĩte kuma mĩaka ya 90s. Ũrĩmi wa Beniko na mbamba nĩ ũharaganĩte o hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya kũrirũkia ũrĩmi ũcio wa Beniko na mbamba, mĩhang'o yothe ndĩrĩ yakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũrĩmi wa igwa wĩna mathĩna, na kũngĩaga kũrorwo, iganda cia igwa onacio ikoretwo na mathĩna, nyingĩ ona ciahota gũkorwo ikĩharagana. Kũringana na rũhonge rwa Agriculture and Food Authority, andũ 500,000 nĩo makoragwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ sector ĩno ya ngirigaca. No ataramu nĩ maroiga sector ĩno ĩna ũhoti wa kwandĩka andũ aingĩ gũkĩra ũguo ma ndagweta andũ acio 500,000, atĩ no kwandĩkwo andũ ona makĩrĩte 1 million mawĩra thĩinĩ wa sector ĩno ya ngirigaca. Koguo nĩ kuonania haha hena ũhoti mũnene, no sector ĩno ĩraruta wĩra o nuthu kana o gacunjĩ kanini ka ũhoti wayo. Nĩ kwĩragwo atĩ kũhingũranio kwa economy gaka nĩko kaũndũ karĩa gacũngĩrĩirie mathĩna manene megiĩ sector ya cukari, tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrehwo cukari kuma na nja, ũguo iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ igagĩkorwo ciĩna mathĩna. No ngathĩti ĩno ĩraiga kau no kaũndũ kamwe tu, nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa marĩ ho, marĩa macoereirie iganda na sector ĩno ya cukari. He hĩndĩ ũrĩmi wa mbamba Kenya warĩ wa kerĩ wandĩkani wa mawĩra harĩ iganda ciothe. Iganda cia mbamba kũratuĩka nĩcio ciandĩkĩte andũ mawĩra mũno cirĩ cia kerĩ. Hĩndĩ ĩyo ithĩi cia mbamba, ngathĩti ĩno ĩraiga, nĩ ciandĩkĩte wĩra andũ makĩrĩte 500,000. No mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ ithĩi ta ici cia mbamba ona ti andũ makinyĩte 20,000, tondũ ithĩi nyingĩ kũratuĩka ona nĩ ciahingirwo, iria ingĩ nĩ ciorire Kenya igĩthiĩ mabũrũri mangĩ, na mũno mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Ataaramu a maũndũ ma kĩũchumi nĩ maroiga atĩ iganda nyingĩ nĩ kũra irora bũrũri-inĩ wa Kenya, na iganda irora bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa magoti marĩa mathiĩte na mbere na kũneneha, na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ hena thogora mũnene wa indo cia bata ta kĩndũ ta thitima. Thitima nĩ kĩndũ gĩa bata guoka nĩ ũthondeki wa indo. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ iganda iria itahotete gũthama na iria itoimĩte Kenya, kũratuĩka nyingĩ nĩ gũkunderia ikunderetie mĩhang'o yacio nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ ndagweta. Ene iganda nĩ makoretwo magĩkaya, no mĩkayo yao ndĩkoretwo ĩkĩiguĩka, na nĩ makoretwo makiuga rĩera rĩa biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩthũkire mũno. Na mũtaaramu wĩtagwo Dr. Patrick Muinde nĩ aroiga atĩ ona gũkorwo ũyũ nĩ thĩna wa tene, thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩrokire na ĩraritũhia maũndũ maya ona gũkĩra ũrĩa manaritũha hau kabere. Mwinde nĩ aroiga ũndũ ũmwe wekwo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtuĩkĩte ta mũhĩnga mũnene kũrĩ ene iganda nĩ ũhoro wa magoti, na akoiga kũmwe ene iganda nĩ marerwo makorwo marĩhĩte magoti mathaa 24, na akoiga ũndũ ũcio nĩ ũrarema. Na njĩra nguhĩ, nĩ ũrerwo wĩ mwene kĩganda ũrĩhe magoti mathaa 24 matathirĩte thutha wa indo ciaku kuma thitoo. Nĩ kwĩrwo atĩ indo ikiuma thitoo ũkorwo cirĩhire magoti ona indo icio itarĩkĩtie gũkinya thoko. Ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ mũritũ, tondũ ona ti hĩndĩ ciothe indo cikoragwo atĩ nĩ cioima thitoo tondũ atĩ nĩ ciagũrwo. Maingĩ indo ciumaga thitoo nĩgetha ithiĩ kwĩ distributor arĩa nao megũgĩcoka gũcikinyia thoko nĩgetha ikinyĩre customer icoke gũtuĩka nĩ ciagũrwo. Na haha nĩ wĩrĩtwo atĩ indo icio ciaku ikiuma thitoo ũkorwo ũrĩhĩte magoti macio mothe na mathaa 24 matigathira ũtarĩhĩte magoti. Nĩkĩo iganda nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ irarĩha magoti indo itarĩ iragũrwo, nĩkĩo ciĩna thĩna wa mbeca cia ũhũri wa biacara ĩrĩa ĩtagwo running capital. Mwinde nĩ aroiga iganda nyingĩ ciarora maũndũ ta macio, nĩ irona ikĩremwo nĩ wĩra, na iganda imwe ciaremwo nĩ wĩra iria ingĩ nĩ kũra irora, na igathiĩ kũrĩa wĩra ũrarutĩka. Na mabũrũri marĩa makoretwo makĩgunĩka nĩ ũndũ wa iganda gwĩtharĩra kwao, nĩ mabũrũri marĩa me hakuhĩ na ithuĩ ta bũrũri wa hihi wa Uganda na bũrũri wa Tanzania. Ũndũ ũngĩ, nĩ thogora wa thitima na thogora wa betũrũ gũkũ Kenya. Kenya nĩ ĩtũire yugĩte atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyihia, kana Kenya nĩ ĩtũire yugĩte nĩ ĩrĩnyihia bei ya thitima ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kũrĩa iganda-inĩ. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ bei ya thitima ya kũhũthĩrwo kũrĩa iganda-inĩ, bei ĩno ĩrĩ o igũrũ, ona handũ ha kũnyiha bei ya thitima ya iganda nĩ kuongererwo yongereirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mwaka wa 2014 unit ya thitima ya iganda yarĩ ciringi 20 o unit. Mũthenya wa ũmũthĩ unit ĩyo ya thitima nĩ ciringi 33 na thumuni. Mabũrũri marĩa mangĩ mothe maracindanĩra aigithia na bũrũri wa Kenya, bei ya thitima nĩ nuthu ya ũguo ndagweta. Ũthuthuria nĩ ũronania atĩ thĩinĩ wa Afrika, Kenya nĩ kũndũ kũmwe kũrĩa thitima ĩrĩ na goro mũno makĩria. Harĩ kĩganda thitima yoyaga nginyagia 40% ya thogora wa ũthondeki wa indo. Harĩ indo ciothe marathondeka, 40% ya thogora ũcio wa gũthondeka indo, maya makoragwo me maũndũ megiĩ bei ya thitima. Nyita haha. Nĩ wateng'eria ene iganda nĩ ũndũ wa magoti marĩa ngũgwetete ma igũrũ. Andũ aya nĩ magĩtio magoti ona indo itarĩ iragũrwo. Andũ aya nĩ metio magoti ona matahotete kwendia kĩrĩa mathondekaga. Acoka ũyũ mwene kĩganda agĩthiĩ gũthondeka indo, bei kana ngarama ya thitima nayo ĩrĩ igũrũ mũno, na ĩ igũrũ maita merĩ ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Mwena ũyũ ũngĩ bei ya betũrũ, nayo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Mwene kĩganda gĩkĩ no nginya ethe harĩa angĩonera umithio. Na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩkĩo ene iganda makoretwo makĩruta iganda ciao bũrũri-inĩ wa Kenya, na magaciroria kana magacitwara kũrĩa bei ya maũndũ maya mothe ĩkĩrĩ thĩ. No rĩu na thĩna mũnene ũngĩ nĩ cost of credit kana ngarama nene ya kũrĩha ngombo. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngathĩti nĩ ĩroiga njoherera cia ngombo irĩ igũrũ mũno, na iganda nyingĩ itirahota gwĩkinyĩra hĩndĩ ĩno iretha mbeca cia waramia wa mĩhang'o ya biacara, na mbeca cia maũndũ marĩa mangĩ. Igĩetha ngombo maũndũ maya nĩ mararema nĩ ũndũ wa interest gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Ũguo nĩ kuga mĩbango ĩmwe ya iganda nĩ ĩrũgamĩte oro ũguo tondũ kĩganda gĩtirona mbeca cia kũruta mawĩra mamwe. Ririkana iganda nĩcio ciandĩkaga andũ mawĩra. Kũhingwo gwa kĩganda nĩ kuga atĩ kana gũkunderia mĩhang'o, nĩ kuga mawĩra ta macio nĩ mathira. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe marorwo Kenya rĩu kũhanĩte tarĩ kuo kabũri ka iganda gakĩrĩ, na ũcio ti ũhoro mwega oro na hanini. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũhoro ũrĩa ũtarahithĩka rĩu nĩ atĩ hena ngwatanĩro kana hena ndũgũ ĩramata gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. Aya erĩ nĩ kũroneka ndũgũ ĩno yao nĩ yambĩrĩirie kũmata. No ndeto ici ciothe igĩthiĩ na mbere, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakirĩte. Hihi no ko arakirĩte nĩgetha ambe acũthĩrĩrie maũndũ, nĩgetha amenye maũndũ ũrĩa marathiĩ, na hatirĩ nganja ciĩho ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga. Gaka nĩ kaũndũ gatũire kainainĩtie Rigathĩ wa Gachagua. No rĩu Deputy President nĩ aikĩtie mũhwa na agaikia ndũmĩrĩri na akoiga atĩ we nĩ acũthĩrĩirie na agakũrana kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ma gĩũteti. Gachagua e gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ kũratuĩka nĩ egũikara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kahinda-inĩ ga thikũ inya kĩmũrutio. Mũthenya wa gatano arĩ kũrĩa mwena wa Embu, ona Jumamothi arĩ o kaunti ĩno ya Embu. Mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa Laikipia, na ngathĩti ĩno ĩroiga no kuo egũgĩkorwo arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ oĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na aroiga atĩ nĩ oĩ thũ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ irahũthĩra MPs amwe nĩgetha gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩatũranio, na mũno nĩgetha Mount Kenya ndĩkanakorwo atĩ nĩ ĩraria na mũgambo ũmwe. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ kwĩrorera arerorera maũndũ, na aroiga atĩ marerorera maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere marĩ o haraya, na arathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ndũmĩrĩri ya Mount Kenya gũkorwo ĩkĩaria na mũgambo ũmwe, na aroiga thĩna wa Mount Kenya ũrĩ ũkaho hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkorwo atĩ nĩ magayũkanĩte, na andũ a gĩcigo kĩa Mount Mount Kenya makorwo matiraria na mũgambo ũmwe. No nĩ aroigaga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitanĩte, maũndũ na mangĩũka maũndũ macio no makorwo matarĩ maritũ mũno. Gachagua na nĩ aroigire atĩ Mount Kenya nĩ kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũrageria kũmĩthoga, na arahũthĩra thimo cia Gĩkũyũ. Aroiga atĩ mũcemi akorire mũkungi, na aracoka aroiga atĩ marũa ma thikũ ici mathomagwo nginyagia me bahasha, kuga nĩ aramenya mĩbango ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere. Gachagua ona nĩ aracokire kuga atĩ kwĩna mũbango wa thũ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũhũthĩra MPs, na aroiga MPs arĩa mangĩtwo nĩ ethĩ, nĩo marahũthĩrwo nĩ thũ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha maũndũ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya mage kũgaya, gũkinyanĩra, na njĩra ya kũgayania mũingĩ wa bũrũri, wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gachagua akĩaria ndeto ĩno, nĩ aroigĩte atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere, na atĩ ici nĩ njama cikoretwo kuo o kabere kuma mwaka wa 1992. Nĩ araheanĩra mũhiano. Mwaka wa 1992 nĩ aroigĩte atĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, kaunti cia Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua, icio ciothe ciarĩ mwena wa Mwai wa Kibaki, no Kiambu, Murang'a na Nairobi, nacio cianyitanĩte igĩthiĩ mwena wa Kenneth Matiba. Na Mount Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ yahotirwo ona yarĩ na kura nyingĩ, na yahotetwo nĩ ũndũ wa mũgayũkano. Gachagua aroiga mwaka wa 1997, Mount Kenya no yacokire gũcokeria, gũcokera mahĩtia oro macio, na o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo Daniel Arap Moi nĩ acokire kũhotana na agĩthiĩ na mbere na wathani. No nĩ aroiga kuma mwaka wa 2002 andũ rĩu nĩ ta mathomire, na andũ kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo me hamwe, na aroiga atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitana twĩ hamwe nĩgetha tũgacoka tũthure President William Ruto tũrĩ ithuothe mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga Deputy President ndanagweta rĩtwa rĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa araragia ndeto icio ciothe, no gũtirĩ nganja irĩ ho. Ĩno nĩ mĩario ĩrehetwo nĩ ũrugarĩ ũrĩa rĩu wambĩrĩirie, ũrugarĩ ũrĩa ũrarehwo nĩ ngwatanĩro njerũ gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga. Aruna a Gachagua makĩaria nĩ maroigaga atĩ o me thutha wa Gachagua. Arĩa angĩ nao nĩ maroigaga atĩ nĩ mekũng'ethanĩra na arĩa maroigaga no magĩkorwo me thũ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. MP wa Mbere North kwa mũhiano, nĩ aroigĩte atĩ kũngĩgagĩkinya atĩ Gachagua nĩ ekwambia kwagĩrwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa ndũgũ njerũ gatagatĩ ka Raila Odinga na President Ruto, atĩ nĩ makarũgama mũndũ wothe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo magĩtetera Gachagua. Ona Cecily Mbarire, ririkana ũyũ nĩwe mũtongoria kana nĩwe chairman wa kĩama kĩa UD, nĩ aroigĩte rĩu nĩ mararũgama na Gachagua. Na Mbarire nĩ aroigĩte ũrĩa Gachagua aheithĩtie andũ a kũrĩa kaunti ya Embu mawĩra. Na njĩra nguhĩ, ngathĩti ĩno ĩraiga ũrugarĩ nĩ wambĩrĩirie gũkinyĩra Gachagua. Gũtirĩ nganja ciĩho, hena ndũgũ ĩrathiĩ na mbere na kũmata, gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga, na kaũndũ gaka nĩ karoneka nĩ gekwagagia na nĩ kambĩrĩirie kwagagia Deputy President akiuga arathoma me bahaci na nĩ ambĩrĩirie gũcũthire maũndũ maya arĩ o haraya. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kamĩtĩ nene ya mĩario, ngathĩti ĩno rĩga nĩ ĩrehete bills kenda. Ici nĩ bills cia gũcenjia gatiba, na gatiba ĩrendwo ĩcenjio nĩgetha riboti ya kamĩtĩ ya mĩario gũcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra, ĩrendwo ĩhĩtũkĩrio kũrĩa bunge. Na ũndũ ũmwe ũyũ, ũgũkorwo wĩho nĩ ũhoro wa ũcenjia wa structure kana mũhianĩre wa gĩthirikari. Ũndũ ũmwe ũrendwo ũcenjie, nĩ ũrĩa thirikari ĩhana. Structure ya gĩthirikari nĩ ũndũ ũmwe ũrendekithio atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjio. Riboti ĩyo nĩ ĩrendekithia wabici nyingĩ iria igũkorwo ĩgĩthondekwo, na hamwe na wabici icio igũthondekwo, nĩ gũgũthondekwo wabici ya mũnene wa mũng'ethanĩro, nĩ gũgũthondekwo wabici ya Prime Minister. Na nĩ ũkũririkana riboti ĩno no ĩrendekithia term ya senators gũtambũrũkio, nĩgetha senators magatungataga nginyagia mĩaka 7. Thaa icio makoragwo magĩthiĩ term ya mĩaka 5, kũratuĩka term ĩyo yao yongererwo, nĩgetha ĩkinye mĩaka 7. Azimio, marenda watho ũyũ ũhĩtũkio o ũguo hana, marenda maũndũ maya haraka haraka mahĩtũkio, o hĩndĩ ĩrĩa mũngano wa Kenya Kwanza ũrenda mũingĩ ũkorwo wĩna itemi ĩrĩa ĩtagwo public participation. Maraiga maũndũ maya mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra mambe maneanwo kũrĩ mũingĩ. Azimio na matirenda maũndũ maya matwarwo kũrĩ mũingĩ, marenda ndeto ici icoke gũtuĩka nĩ ciahĩtũkio na ihĩtũkio haraka haraka. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa abithaa 25 aya marĩ a kĩnjeci, na aya nĩ abithaa marĩ na macira marĩa mambĩte kũrũgamio. No rĩu abithaa nĩ mekorĩte thĩna-inĩ tondũ igoti rĩa appeal, nĩ rĩteanĩirie wĩyathi wao, nĩ rĩteanĩ nĩ marekeirio kana cira wao nĩ watetwo nĩ igoti nene. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũcokete riko oro rĩngĩ. Abithaa aya mareketio nĩ igoti nene, no igoti rĩa appeal rĩroiga cira ũyũ wao nĩ ũcokio na mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo. Abithaa aya nĩ marĩ na mahĩtia ma gũtiganĩria ũtungata wa kĩnjeshi atĩ nĩgetha makarute mawĩra ma kĩũgitĩri. Mathiaga kũruta mawĩra ma kĩũgitĩri na kambuni private, na maya nĩ mawĩra mathiĩte kũruta Kuwait, Iraq na kũrĩa Afghanistan, na nĩ gũtuĩkaga moimĩte na magatiganĩria ũtungata wa kĩnjeshi hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wahanaga ta wĩ mbara-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ na thigithi na mbara cia kũhũrana na itoi cia Al-Shabaab. Mono na mahĩtia ma gũtiganĩria ũtungata wa jeshi. Aya nĩ macokire kuohwo maica na borithi nĩ merĩtwo mamanyite nĩgetha mamacokie Kenya thutha wa wĩyathi wao wa mĩaka mũgwanja. Mĩaka 7 nĩguo mĩhĩtũku nĩguo cira ũcio wateanĩirio nĩ igoti nene. Mohetwo maica nĩ igoti rĩa kĩjeshi rĩa bĩthi ya Kenya Navy. Igoti rĩrĩ rĩarĩ kũrĩa mwena wa Mtongwe, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o mwaka wa 2015 nĩ ũndũ wa gũtiganĩria ũtungata wa kĩjeshi. No moho kĩoho kĩa maica hĩndĩ ĩyo nĩ macokire gũcokia appeal igoti-inĩ inene, na igoti inene rĩgĩcoka kũmarekereria. Thirikari nayo rĩu ĩgĩcoka gũthiĩ igoti rĩrĩ rĩa appeal. Rĩu nĩ kũratuĩka abithaa aya manyitwo, no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mehithĩte, nĩ ta marĩkĩtie gwĩthara, itiramenyeka wega kũrĩa makĩrĩ. Jeshi-inĩ mũndũ ndoimaga o rĩrĩa angĩciria kĩo hena mahĩtia. Ngathĩti ya The Standard, ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Senators na governors marorete gũkorwo mena ngumuthurano neno nĩ gũkorwo ĩ nene, tondũ rĩu kũratuĩka kwĩna ithugunda rĩerũ atĩ ũrĩa governors marĩthiaga mbere ya mbunge yothe ya Senate magakorwo magĩcokia ciũria ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ma ministers mekaga. Oho watho ũyũ nĩ ũroiga governors atĩ nĩ marĩoyagĩrwo matacokia marũrũ maihĩra hĩndĩ ĩrĩa maga gũtĩa mĩtĩ ĩno ya Senate. Ministers o kuma mwaka mũhĩtũku, ngwĩciria mwaka wa mweri wa kana, nĩrĩo merirwo atĩ nĩ marĩthiaga mbere ya Senate nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ministry ciao, na nĩ kuga atĩ ona governors marendwo mekage kaũndũ oro ta gaka. Mũthenya wa ũmũthĩ governors mathiaga gwĩ kamĩtĩ cia Senate, no matithiaga gũcokia ciũria mbere ya mbunge ĩrĩ yothe. Senators 24 tayari nĩ manyitĩte watho ũyũ mbaru. Nĩ gũkoretwo na ngucanio na thigithigi nyingĩ gatagatĩ ka governors na senators, na kiumia gĩthiru governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ahũrirwo fine ya ciringi 500,000 nĩ kwaga gũtĩa mĩto ya Senate. Nĩ etĩtwo nĩ kamĩtĩ ya manyũmba na mĩako ya Senate, akĩoneka ena mahĩtia tondũ ndacokire gũtĩa mĩto ĩyo, akĩhũrwo fine ya ciringi 500,000. Na towe wika, nĩ governors kĩhĩri makoretwo magĩtwo nĩ kamĩtĩ cia Senate, kamĩtĩ itiganĩte, no aya makoneka nĩ mang'athĩria ũndũ ũcio. Anyang' Nyong'o we nĩ aroiga ndarona bata wa gũthiĩ mbere ya Senate ĩrĩ yothe, koguo aroiga watho ũyũ ndwagĩrĩire. Kwĩna magovernors aingĩ maroiga ũndũ ta ũcio. Mũtahi wa Kahiga nĩ aroria ũtiganu wa wĩkũ wa rĩrĩa hĩndĩ wa hĩndĩ ĩrĩa magavana metwo nĩ kamĩtĩ ya Senate, rĩu gũcoke gũtuĩke atĩ nĩ megwĩtwo nĩ mbunge yothe ya Senate. Aroria ũtiganu wĩha, nĩ atĩa kamĩtĩ ĩtahotaga gwĩka ũngĩcoka gũtuĩka no wĩkirwo nĩ mbunge yothe. No Irũngũ Kang'ata wa kũrĩa Murang'a mena Sakaja nĩ maroiga nĩ maranyita mbaru mũtaratara ũyũ, na makoiga mũtaratara ũyũ na nĩ mwega tondũ gavana nĩ arĩhotaga gũcokia ciũria nyingĩ hamwe hamwe. Ngathi na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire thirikari, na arokerera thirikari nĩ thirikari kũng'athĩria igoti rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩgĩte na ngirimiti na thirikari ya bũrũri wa Haiti. Ngirimiti ĩno ya Kenya na Haiti nĩ ya Kenya gũtũma borithi gũthiĩ kũiga thayũ bũrũri wa Haiti. Nĩ bũrũri ũkoretwo ũthinĩkĩrĩirio nĩ ikundi cia wĩkinaĩ. President William Ruto na president wa Haiti etagwo Ariel Henry kũrĩ mũthenya wa gatano nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya ũrĩa Kenya ĩgũgĩkorwo ĩgĩtũma borithi 1,000 kũrĩa Haiti nĩgetha magateithĩrĩria na mĩhang'o ya ũigi wa thayũ. Mĩbango ĩno ririkana nĩ yambĩte kũhũrwo breki nĩ igoti inene kũrĩ Januari 26. Kalonzo agĩũkĩrĩra thirikari araragia kũrĩa mwena wa Embu County, gũkũ nĩkuo ararĩ na mũthiũrũrũko kũndũ gũtiganĩte, na gũkoneka Kalonzo no arathiĩ na mbere na kweyaka mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027, na Kalonzo nĩ aroigire ũyũ nĩ ũhoro ũhana tarĩ wa gũthekwo atĩ Kenya nĩ borithi ĩratwara Haiti gũthiĩ kũiga thayũ atĩ tondũ andũ a kũu nĩ maratharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ, o hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kenya o nĩ gũthĩnjwo marathĩnjwo nĩ mĩkora, na araheana mũhiano kũndũ kũrĩa andũ makoretwo makĩonio nganga mbute na gũthĩnjwo nĩ mĩkora, kũndũ ta kũrĩa Thamburu, kũrĩa Baringo mwena wa Turukana, na aroiga handũ twambe tũtware borithi mateithĩrĩrie andũ aya a bũrũri wa Kenya arĩa maragagio nĩ mĩkora, tũramba gũtwara borithi mabũrũri mangĩ ihinda-inĩ rĩu. Rĩu nake Raila Odinga nĩ arutĩire aregani kĩama-inĩ gĩake mũkana, na akoiga aya no nginya magaikio nja gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Raila akĩaria e kũrĩa mwena wa Suba, nĩ aroigĩte aregani othe matikaheo mweke ũngĩ nĩ aikia a kura, na Raila aroiga ona nĩ aranyita mbaru John Mbadi, ũyũ nĩ chairman wa kĩama kĩa ODM, nĩ aramũnyita mbaru hĩndĩ ĩrĩa agagĩkorwo agĩetha gĩtĩ gĩa Suba South. Mbadi arĩ MP wa gĩcigo gĩkĩ o nginyagia mwaka wa 2022, no nĩ acokire gũikio nja hĩndĩ ĩrĩa ambatĩrĩte ngathĩ athiaga gwetha gĩtĩ kĩa ũgavana wa Homa Bay, na MP wa Suba South wĩtagwo Karori Omondi nĩ ũmwe wa arĩa mahutatĩire Raila Odinga mwaka mũthiru. Ũyũ nĩ ũmwe wa MPs atandatũ arĩa monekanĩte kũrĩa State House. Mbadi arũgama ũgavana kũrĩa mwena wa Homa Bay, nĩ acokire kwĩrwo arekere Gladys Wanga, no nake nĩ ũndũ wa kweherera Wanga nĩ acokire kũheo nomination, rĩu nĩ MP wa gwĩthikwo arendwo acoke gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũmbunge. Ngĩrĩkia na ngathĩti Ya People Daily, ngathĩti ĩno natarĩria ũhoro wa kĩgirĩko na maithori manene, macira marĩa matũire metereire itua rĩa igoti, na mamwe nĩ macira maikarĩte mũno, na kũratuĩka macira ta maya rĩu nĩ makĩrĩte macira 520,000, na macira maingĩ nĩ marĩa me igoti-inĩ rĩa magistrate, na kũrĩa kũngĩ kwĩna macira marũgamĩte, macira matũire metereire nĩ thĩinĩ wa High Court. Cira Kenya ũtaragwo nĩ wĩikarĩte angĩgĩkorwo cira ũcio nĩ wĩikarĩte makĩria ma mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa watwarirwo igoti-inĩ. Cira waikara makĩria ma mwaka ũmwe ũtarĩ watuithanio, cira ũcio ndũtaragwo atĩ nĩ cira mwerũ, ũtaragwo nĩ cira wĩikarĩte. Macira maingĩha mũno kuma mweri-inĩ wa November 2022, na nginyagia November 2023. Kũratuĩka hĩndĩ ĩyo, macira ta maya nĩ mongererekeire na macira 200,000. Kũmwe nginya aira nĩ makuire, ona kũrĩa kũngĩ andũ amwe mathitangĩtwo magĩkua. Macira mamwe ya Kenya matũire metereire itua rĩa igoti, nĩ ta ũhoro wa kũragwo kwa MP wa Kabete George Muchai, ũyũ ũragirwo mwaka wa 2015. Gũtiũĩkaine cira ũcio ũkarĩkĩrĩra atĩa, ũtũire wĩ magoti-inĩ. Cira wĩgiĩ ũici mũnene NYS1 na NYS2 kuma mwaka wa 2016 ndũrĩ watuo. Ũhoro wa kũragwo kwa George Thuo, oragĩtwo o tene mwaka wa 2013, cira ũcio ndũrĩ watuo. Cira ũyũ ũtũire thĩinĩ wa High Court. George Thuo agwĩte oro ũguo na agĩkua akĩnyua kĩndũ anyuaga mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Thika. Cira ũcio ũtũire igoti-inĩ. Cira wa njũragano ya Okoth Bando, kũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ oragire mũrutwo wa university, cira ũyũ naguo ũrĩ igoti-inĩ kuma mwaka wa 2018. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maya mohoro ma thaa 1. Kayo.